Ritana kuri muingi kwiyumiria na wĩingĩ nĩguo mathimo mĩthemba ĩtiganĩte ya cancer nĩrĩrathiĩ na mbere na kũgĩa na maciaro. Kĩharo-inĩ kĩrĩa kĩrĩ thutha wa wabici cia CDF mwena wa Dagoretti nĩkuo hema ikwambĩtwo nĩguo gũtabania mĩhang'o ya gũthima makĩria ma andũ 2,000 arĩa maretĩkire rĩtana rĩa seneta wa gũthukio Beth Mugo rĩa kũhe mũingĩ mweke wa gũthimwo cancer itiganĩte hatarĩ marĩhi. Kaingĩ atumia na airĩtu nĩo moĩkaine na kwĩyumĩria mĩhang'o-inĩ teno, no ũndũ ũmwe ũnyitire maitho maitũ na njĩra nene nĩ namba nene ya athuri ĩrĩa kwĩyumĩrĩtie nĩguo gũthimwo cancer ya mũthiori. Thengia ya ũthuthuria kuonania atĩ athuri nĩ meigaga haraihu gwakinya nĩ ndeto ĩyo, aingĩ makĩmĩona ĩrĩ ya thoni. Hihi makona ũndũ ũcio wĩna thoni gũthiĩ kwĩra ndagĩtarĩ, na ũndũ ũcio nĩguo ngwenda athuri matige gũkorwo mena ũhoro wa kũmaĩrĩria, na nĩgetha ongorwo nĩ mũrimũ ta ũyũ wa cancer tũkahotaga kũhũrana naguo. Athuri matuaro ũguo tu atĩ nĩ kũhũthĩrio ũguo tu, no mũndũ ahotekaga athiaga gũthimwo rĩrĩa aigua nĩ tahoteka biũ. Ndũmĩrĩri nene igongona-inĩ rĩrĩ ĩkumanaga na arĩa metĩkĩrire kwĩyumĩria o gatene gũthimwo o matanambia gũthumbũrwo nĩ mĩĩrĩ, makĩmenyeka nĩ macemagwo nĩ mũrimũ wa cancer, makĩrigitwo na makĩhũrana na mũrimũ ũcio. Ũmwe wao arĩ Beth Mugo. Korwo ndiamenyirwo tene, kono ndiathire test regular, tondũ ndathiaga ũrĩa mũndũ athiaga gũthimwo testing. Ũmũthĩ tũtingĩraria ũguo tũraria, no ũkorwo na ndingĩkĩrĩho tigane wendi wa Ngai noguo akĩhonirie, no nĩ ũndũ wa kũmenywo tene ĩtathiĩte handũ hangĩ, tondũ ndiaspreadete oro na hanini, yarĩ o nyondo iki, nĩkĩo ũmũthĩ ndĩ muoyo. After kuonekana Kalamb ndĩrekirwo mastectomy na nĩndahonire. After 3 weeks my wound was clean. Marigitari o hamwe na honge cia ũgima wa mwĩrĩ ciugĩte atĩ rĩrĩa cancer yamenyeka tene nĩ hũranagwo nayo na ĩkauma mwĩrĩ. Ũmwe wa arĩa mangĩheana wega wa gũthimwo o hĩndĩ nĩ Caroline Nyambura, mũikari wa Thika. Mĩaka 3 mĩthiru Nyambura athire thibitarĩ o ta mũtugo, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo amenyekire arĩ na cancer ya njĩra ya ũciari. Na makĩnjĩra haha turona maratathi maya nĩ moima na tũtirona ta memega, nĩ ũgũbatara kuona ndagĩtarĩ. Mũrerure nĩ atĩ ũguo mũranjĩra. Haha turona ta haha ũguo haroiga atĩrĩrĩ ta wĩna cells iria cirehaga cancer. And that was the shock of my life. Tondũ niĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ warwara cancer. Ũndũ ũrĩa ndakuhĩrĩirie mũno kũmenya ũhoro wa mũrimũ wa cancer no gũthoma ngathĩti-inĩ kana kuona television-inĩ. Nĩ gũkorwo ndĩakoretwo yatherema, ũrigitani wake warĩ mũhũthũ na wa ihinda inini, kũrĩa athĩnjirwo na akĩrutwo nyũngũ ya mwana. Ngĩrutwo nyũngũ ya mwana, ngĩrutwo mũromo wa njĩra ya ũciari na mĩberethi ĩrĩa ĩtagwo fallopian tubes. Tondũ twaruta indo ciothe nĩ kuga atĩ cancer ndĩrĩ na handũ hangĩ ha gũkũrĩra. Ũmũthĩ Nyambura nĩwe mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Held Sisters, kĩrĩa amemba kĩo mathiũrũrũkaga magĩthomithagia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ cancer na kũmateithia gũkinyĩra ũrigitani narua. Nake Beth Mugo nĩ gũkorwo ana kanyuĩra, wendi wake nĩ kuona Akenya aingĩ nĩ mahota gũthimwo hatarĩ marĩhi. Ikinya gwa ikinya makiri ma Kenya no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria nĩguo makorwo magĩthimwo mũrimũ ũyũ wa cancer, na nĩguo kũrũa na guoya ũrĩa ũtũmĩte Akenya aingĩ mage kwĩyumĩria na mũrimũ ũyũ ũgatherema na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Dagoretti, kaunti-inĩ ya Nairobi, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.